Tabarĩra ya kwenja gĩthima gĩkĩ ĩratanyĩtwo kũhe aikari a Mwĩreri mwĩhoko wa maĩ. No kĩrĩa kĩraumire hamwe na maĩ ti kĩrĩa aikari marerĩgĩrĩire. Ngasi ĩtaramenywo wega nĩ ĩrĩkũ. Ngaci ĩrahũra mũndũ ĩkanunga kaũndũ kangĩ gatarĩ kega. Rĩu tũtiramenya nĩ atĩa no ĩna kĩ gas kĩrauma tarĩ ũrĩa betũrũ ĩnungaga. Twokire tũkĩigua mũrukĩ mahũri mũndũ akaigua gũkũ mbaru-inĩ ũkaigua ta ma ta iranyitana. Ũrĩa ndaumaganĩtie ngĩmwĩra hiũhange nani njikũrũke na gwakwa. Na nginya ũtukũ waima nja rĩ, ũgĩcoka nĩ ũigua kĩũndũ ĩkĩhera ũkaigua hau ta ũraremwo nĩ kũhuhia ta mũndũ wĩna, ta ũngĩhuhia ndogo ya makara. Na rĩu mũingĩ ũkoria thirikari gũthuthuria ngasi ĩyo nĩguo matige gũikara na guoya, na nĩguo mamenye kana ngasi ĩyo no ĩtuĩke ya kũmateithia. Kwa nĩ gũkũ na rĩu niĩ ndĩna thĩna tondũ nginya ng'ombe ndingiumia tondũ ona ciaikũrũka na gũkũ nĩ igũthiĩ inyue maĩ macio na gũkenda maraikũrũka na itingĩkĩra haha itigagĩũka inungĩre maĩ macio. Koguo niĩ ng'ombe ciakwa irio mũciĩ ndirĩ na thĩna. Hamenyeka nĩ atĩa rĩ, wakorwo nĩ ĩgũtũteithia rĩ, ĩtũteithie ona ithuĩ twende tuoe hamsini ĩyo 50% ĩyo yendagwo tũteithĩke ta kaũntĩ ya Nyĩrĩ. No tũngĩhoya korwo ngasi ĩyo nĩ ngasi ĩngĩtũteithia rĩ, no tũhoe ĩgĩũke ĩrorwo ĩtuĩke nĩ ĩgũteithia kaũntĩ ĩno ya Nyĩrĩ. No ona ũthuthuria wa ngasi ĩyo ũgĩthiaga na mbere, aikari makanyitĩrĩra atĩ thĩna wao mũnene no maĩ, na makoria thirikari ĩmenjere ithima ingĩ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ MCA wa Mũiga. Akorwo kũrĩ handũ hangĩkĩoneka maĩ mangĩ tũngĩenjerwo rĩ, ithuĩ tũrahoyaga tuone maĩ ma kũrĩma, no ningĩ angĩkorwo rĩu ngasi nĩyo ĩgũtuĩka nĩ ĩgũtũteithia rĩ, ona tũtingĩrega. No initiative ya gũthiĩ na mbere kwenja no tũgũthiĩ na mbere tondũ no mũhaka itũra rĩgĩe maĩ, no nĩ tũkwenda tũthimĩrwo haha tũgĩgathiĩ na mbere tũmenye kana nĩ kĩndũ kĩega kana ti kĩega. Na maabitha a kambuni ya Geothermal Development Company nĩmekinyirie itũra rĩu na mauga atĩ nĩmegũkorwo makĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ya kauntĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. No mauga atĩ maumĩrĩra ma kĩambĩrĩria nĩmaronania atĩ ngasi ĩyo ti ũgwati kũrĩ andũ, mahiũ kana mĩmera. Tutaenda tufanye analysis yetu, tupeane result kwa county, county ndio watatoa matokeo kwa wananchi. Lakini kwa sasa msiogope, mseme ati kuna kitu ilifanyika. So sisi tulikuja tukafanya sampling yetu. Na rĩu aikari aya no megũthiĩ na mbere gweterera kũgĩa na maĩ ona metereire kũmenya kana ngasi ĩno ĩrauma haha nĩ kũmateithia kana ndĩngĩmateithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Kieni kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.